Arĩmi matiganĩte kuma kaunti ya Nyandarua mararirikana ũrĩmi wa mbenikũ ta mũmera wamaheaga umithio mũnene ona gũtuĩka nĩ wathararire kumanagia na kũgũa gwa kambuni ya PBK. Pyrethrum hĩndĩ ĩyo twamĩrĩmaga nĩ yarĩ mbia mũno tondũ ndĩarĩ na wĩra ũcio mũingĩ mũno, yarĩ yani yarĩ njega tondũ twanathomithio nayo, ta rĩu niĩ thomithĩtio na bataraitha na kĩrĩa na pyrethrum. Hau kabere nĩ yarĩ njega tiga yakĩninirwo. Rĩu nĩ twĩharĩirie mũno kũrĩma, twĩharĩirie mũno. No rĩu nĩ meranĩire kũhũndũkĩra rĩngĩ makiuga kumana na gĩthomo kĩrĩa mathomithĩtio nĩ ataaramu kuma kambuni ya Kentangra ĩrĩa ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwarahũra ũrĩmi ũyũ maya kũgunĩka makĩria. Nĩ twathomithio ũhoro wa kũrĩma pyrethrum na tuona nĩ wega ũguo kũrĩma pyrethrum ndĩ ũmwe wa kũrĩma nyamũre hayo hande na twakĩrwo ũrĩa wothe ĩgĩthiaga. Ũrĩa tũkũhanda bataraitha, tũkũhanda pyrethrum na twerwo pyrethrum nĩ njega na niĩ nĩ ndona nĩ njega tondũ ĩna ũteithio mũingĩ kũringana na gũkũ gwitũ Nyandarua. Pyrethrum nĩ nyonete noyo ĩngĩka wega. No kũringana na demand na ũrĩa ĩrendekana thĩinĩ wa thĩ, pyrethrum rĩu nĩ ĩtuĩkĩte white gold, na kiro ĩmwe ya mahũa mau ma mbenikũ ĩrauma ciringi kumia 240 gũthiĩ na mbere nginya na kũu 300 na kũu gũkĩria kũringana na ũrũrũ wa mahũa mau. So far in Nyandarua, we are having around 450 acres that is under pyrethrum and already working with 950 contracted farmers. Yeah. So already Nyandarua, this is just a progressive exercise. We are more kind of enhancing the process and working together with the county government. Kwa ihinda rĩrĩ, kũringana na ũmwe wa maabitha a kambuni ĩno nĩ atĩ kũrĩ na makĩria ma arĩmi 950 arĩa mahotete kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ kũrĩa makĩria ma ĩka 400 irarĩmwo mũmera wa mbenikũ. Makĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Leshau Ndaragwa hĩndĩ ya mathomo ma arĩmi, atongoria matiganĩte mahinyĩrĩirie arĩmi kũroria maitho mao ũrĩmi-inĩ wa mbenikũ amu ũrĩ na moguni maingĩ ũkĩringithanio na mĩmera ĩngĩ na magetha maguo no mega. Arĩa tũrĩ tũraria ũhoro wa ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa ũtarahũthĩra ndawa ici cia kĩrĩu, chemicals, organic farming, na pyrethrum ĩrĩa yumaga mahũa-inĩ mau ma mbenikũ nĩyo ĩyandĩkithĩtio nĩ World Health Organization ĩkorwo ĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa ũrĩmi. Mambo ingine tunafanya ni training of the farmers, tunaelimisha wakulima kwa mambo ya ukuzaji ya pyrethrum ndio waweze kunufaika zaidi. We have a program called Foundation for Farming, and this is basically dealing with conservation farming, and what we do with the farmers is we try to train them so that they adopt the best farming practices, considering that we have a lot of challenges with the climate at the moment. Hĩndĩ ya mathomo maya, arĩmi arĩa meyandĩkithĩtie nĩ matugĩtwo na mbegũ na bataraitha nĩguo kũmahotithia kwanjĩrĩria ũrĩmi ũyũ wa mbenikũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.